you hold dear. We mushiari, we mutumia, wira waku ni gukua, wira ukamimenyerera gutari mundu ungimenya wina nda no we uwi wina nda ugaikara nayo ikagucuka igakinya kuria andu magakwehagirira njira okuria kuraihu andu magaguthiagira guku ni uria ugucukite duramaka ugakuwa ndeo muthenya wa kugia mwana ugathi thibitari ukamenya handu haha tiri ukawega no nduri no horo you are ready to give birth etiguo mundu nasi agakwira ni uguinduca ukamwira ni sawa ugakinya handu mwana kare kugokerwo ni ugotemoko ni sawa hakuna shida mtoto atoke nyone mwana wakwa ukauga ni ngahonia kironda nyambe nyone mwana githe tiguo ugatiuria na mwana ucio ukage mwana ucio kerwa ni ana homa na nduri no hindi araumire nda na ni ena homa ukarera ugakuwa ndawa ukerwe na njoda ici mukaigirio handu he nduma etiguo taria ni ibakana ni ari akorwo na kana kena njoda ici kaigagirio handu he nduma ugacuthagiririo guo na ni gaku ngagi ukage kare premature gagekirwo na thari akanyita guo karigo kaga no akaigana ugatura huhagiriria ukahuhiriria ndukuaga ngoro bwana asifiwe tondu we nyina wa muthamaki noguo niguo wagiriire kumenya bwana asifiwe ndenda kwari uhoro wa ara ithano for mothers of kings. The first R ni ati no ginya wambe weohere ujisamehe makosa yenye ulifanya kitambo na uambie Mungu akusamehe. We are starting from today, the 18th of May 2025. Gutirama kania kana wetagwo Mara, kana wetagwo Naomi in your future, in your past, kana wale na Alimelek wetagwo Mrs. Alimelek, but today you are being called a widow. Etiguo Naomi githe ndetagwo guo. Gutirama kania kana wetagwo mama ciana ciake cietagwo atia anake ake metagwo atia Oliver mwanake etagwo atia anake acio metagwo atia Kilioni etiguo na ukatagwo mama Kilion riu aretwo mama Kilion akaigwa maithori aririkana Kilion ni amutigire ku Moabi. We start with repent. What can repent? Wabe na repent meaning do you know the actual meaning of repent? Is that I was going in this direction, now I repent. I am going like this. So, hariori omuthi liganirwo ni ira. Sahau yaliyopita. Wina twana twiri twathuri matiganite kau kangiuragire muthenya ungi wonete mundu agakwira ni agukuhikia okuri andu ega ta single mother makona ngoro njega ma Ngai o mundu amera ni agukai madakwira single mothers Ngai amurathime no mutigetekire kukonwo single mother nio makonagwo nuona andu arema bwana asifiwe ndie na thina na ni gukuteithia ndiraguteithia single mothers nio makonagwo tondu mundu gakauga Kai I have my things zimepotea kwa airport ukamera Kai seriously do you have some 20,000 you utanirudishia of course nitakurudishia maheni akakorwo ni ngoro njega oi mwathani amuigwire tha mundu ni arakuhenirie riu raina kana kamwe ugithi kwa mutungatiri ukimwira kuthabatithiri kana agikubatithiria kambere ugiuka kanitha ukiingira kanitha ugiciria kanitha kuyuiria andu wega ukihonoka ukihonoka no inithagia praise and worship ini urihonokete how we praise and worship ine ukionwo ni mundu mundu yuritu ni shaitani no ni wa Ngai no yuritu ni shaitani agikwira uria kwendete na ni urona ni muniara ngumiaka ukimuria mutumia eko akimura mutumia ni andeire ni andigire nie ndire mundu na ari gicagi mutumia ndwerirwo mugiikara nake ari agwaku ni uria ukiri mwega ndukiagerete taki mathani agaco mugiikaikara uri umunoku
ukamwira nie ndiri undu ndirenda waku nie ndirenda twametwike hiki yake na ndi na thina o uikaire o uguo na mwekere kana no mureka hiki muthenya wa mithenya ndumenyaga uria gwaikarire riu agikara gwaku wega ukaga kuina praise and worship ukaigua ta ungiura muthenya wa mithenya tondu ukirio mundu ukikora na kamundu Ngai mundu ria wamwira wina kamundu Ngai ndwacokire gukamuona ringi ukagiria kwira atumia ngirodi nduramenya uria ukuga kana karaumire ugathii ukiariria kwi mutungati yakwa ni wakibatithirio no matemwo na mahia na matiruka mario tirukite turi mundu urenda kuona ona andu eri makiario kaiciria mararia ciaku itondu you are a wounded person we mundu muruwaru no ukono wahikite wega gwaku wega ugiuka gukirehwo mundu ngi no kihurwo bara ya kiundutho ugiuka gukobora haria andu magakurora uguo na ciana ciaku ithatu magakurora uguo makarigwo uriaga kina uikaraga nao eni ure mathina me maingi Bwana asifiwe toka gukwira wirekere forgive yourself Bwana asifiwe turambiriria haha tutirambiriria kuria twetagwo mara tutirambiriria kuria Ruthu wetagwo Mrs Kilioni githe tiguo githe ndari mutumia wene Ruthu muthuri we githe ndakuire turi haha twathoma hau twathomerwo tutiraria horo wa Ruthu ari na muthuri tutiramwaria we are not talking about her as a widow isn't it gutire handu twaria horo wake ari mutumia wa mundu twaria ari mutumia wa Boazu thaici tutiraria horo wake ari mutumia wa mundu ria wamuhikitie ria wakwireire Moabi twaria horo wake umuthi haria twamukora reke ngwire thini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe Ngai Jesu Kristo ni mwega o ati ndendaga kumenya your past ni tondu ki already ni amiui Jesu ni oi past yaku gutiro ndungimwira atarohi mutumia Musamaria akorirwo hana githima-ini Jesu akimwira no thio ndehere muthuri waku akiuga ndire muthuri akiuga ni uga uria kuri tondu already ni njui ona ria ukoretwo nao ti aku ona ria wina keti waku mutumia ucio akiuga haiya ni wanjira maundu makwa mothe ndaregire ni gwitikira etikirire agithambio riu agicoka akiheo wira mweru Bwana asifiwe amba wirekere na wire mwathani akurekere twana turia wana aboti ira mwathani akurekere Jehova ni arekagira mundu gutire mehia matarekanagirwo aiko mundu ria muicure wambanirio na Jesu ni arekeirwo ri na ndari nginya na ihinda ria kuga sorry kuri andu aria angiri onawe ni ukurekerwo repent urehere maria wanakora nduritagwo mara riu tigana na mara Bwana asifiwe nduritagwo mara tigana na andu makuroraga uguo makauga haya one mutumia kuri andu maonaga mundu makauga haya one mutumia ngania God muthuri ucio ni wari kindu kio Ngai uri mutumia wake makuroraga uguo makwacitaga na muthuri waku uri tari mwega ona matingiona wega waku it is time to repent kinya muthia uge ndekira muhari umuthi mweri 18 wa May 2025 ndigucoka gwitikana maretwa macio mwanjita mara ndigwitika mwanjita mutumia wa Kilioni ndigwitika mwanjita mutumia wa Limereki ndigwitika I have a new life from today I have a new life nigetha tweke nyina wa muthamaki no nginya ngirigana one kuria waumire ndungirigirikana kuria waumire ucoke uteithike mutumia gwitwo Rahabu arutwo Jeriko akirutwo Jeriko ari mumaraya githe tiguo no riria okire guku Israeli aikirio ni mwanake na akiagitweka warurira rwa Jesu Kristo ene guthakora thakana Jehova we Ngai ndari mundu ateaga Ngai ndari scrap cia andu ati dustbin ya andu ati ani dustbin gutire agikorwo Ngai Jesu Kristo ni atumirire mutumia ogwetwa Rahabu agitumira mutumia gwetwa Samaritan woman agitumira mutumia gwetwa Maria Mumu Magidali wena ni ugikinyete hau ondani agosho we urathi guthambia andu na njuire ciaku na maguta maria urutire kuria uraumite githe ndumire we mwega wena ngokiumire wira woka guthambia Jesu no mutumia Maria Mumu Magidali ararite wira yes
She was working. Maguta maya thambirie namo Jesu. She had gotten it from her job. Na nikio aruta baga oyo ndako kuthambia Jesu. Oyo netomoe. Maya maguta ni ukurwara ino ni thahu. We Jesu ka utarona, you are supposed to be God. Ka utaramenya. Jesu akiuga kejige maguru wega thambia. Akimera mwatinda guku na mutire murathambia ta thambia Mariamu. Because Jesus has no dustbin for people. Bwana asifiwe. Mahitia ni kwaga kuhonoka wega. That's the problem. Thina ti kwihia tondu kuri gutire mundu tari past yake. Thina ni hare mwamenyana na wega ni ati mwamenyana na Jesu ambiriria rugendo. Ruthu hari ugire na kira Naomi ni tugutwarana nawe ndacokire na thutha. Haria mwireire my people shall be my people, your God shall be my God. Kuri ogathi kuri kuo gathikwo ndacokire na thutha ati mahitani na Naomi akamera ni ndacoka gwitu. Ni kuri atumia mauga koguo maturaga na to bagi nyumba. Aigite handu uguo. Ngathi gwitu. Gako ndikajerwa bwe. Kaira ugite bwe ria muico ukagea kana kangi. Kaira reketie bwe ugekora na kangi. Ugitura rwimbo ruru nduige nducokie bagi ciothe na kuu thutha wambije kuga riu ndina inya ciana reke ndere. Hindi ciothe ukoragwo ugithie na ni nguthie ku ugethire tene mundu urathira tinda akiuga ni guthie kagatia no mundu ate ona bari anyo ndutige ikara kou na witikire kuo tondu ni wendire mundu ucio mwende no mwitikire onoke weciragia ati ni ukumucenjia no atumia mari kuhika meciragia ati ni macenjie mundu gutire ndungicenjia mundu me sahau wari wa kana wang'ang'anago nake uguo we ni waingirire box mwe manago uguo mukiena manoguo mukie manoguo we ni waingirire kuo ureciria ciangi atatu mathire ku riu uraririo ni ndu githe ndwari wa kana. Yes, men don't change. Bwana asifiwe. Atumia nio macenjagia, men don't change. They are simple like that. Ure mundu rumeana agikuru mama wari wa kana wa tharire mundu waku gatagate kairitu angi atatu kuja moko wega ni ukumuriiranga ndurimenya ona ndurimenya ni gikira no hoire Jehova oke amurute roho cio ungiaga kuhoya ukuriiranga mundu ati muthenya wa mbere nyumbere mwaikarire gacingo niwe warehire mieri 3 ni ukumurihangira biro ati acha tukae nitalipa acha nilipe tuingie haraka ukalipa ukireha ukirera mundurume we ni ukumureranga ukumurera na ndugutiga kumurera koguo tiga kurihiukirwo hau noho wambiriria. Men don't change. By the way, be advised. We utahikite, men don't change. Tukana henyo ni mundu ati ni guthondeka mundurume aikare uria wendaga. It is impossible. Aikarago uria urenda riria arenda kuingira arenda uingire box. Waingira akaraha. Kara. Ni akimenya ni woka. Kairo negenete wina twana twiri. Kairo negenete ringi wina twa mahatha ni twatuika tuna. Make a decision. You are called Ruth. You are called Naomi. Herera Ngai. Umwire mwathani ndahera ni kunegenera muthuri wakwa. Kumania na riu kama uyo wingiraga thaa kenda cio tuko niwe muthuri wakwa. Kumania na riu kama uyo utokaga mwaura uri utokaga baptism maya ciana ciake. Na ni ciana ciake. Na ndangioka ucio niwe wakwa. Ni wocio kumania na riu ndimukwire uguo niguo kurahanire mwathani ndigwitwo wa gukwirwo ringi kumania na riu njitagwo Naomi na ndina kana Ngai arahe ga gwitwo Obedi koguo ndikuririkana aria ndathikire nguririkana gaka
It is a decision you make. Yes, to forget the past. Iyo ni otureta repent. Na haha repent ni wire mwathani ndeithia guikara with a positive attitude. We ukiri orakarire muthuri waku, tondu anga ni uramenyire anga ndu ni hindi uramenyire by the way nduroi ni kumenya utaramenyete maundu macio marakurwaria ngoro magatuma ikara na mara moja igego ritaraturaga riu rituraga unyitiriire tondu wamenyire ndeto cia muthuri waku reke ngwire ni hindi waciemenya no nyita ndirakwira ni hindi weka atia ituire kuo ni ari utaraciui koguo etia githeri urie wega etia githeri urie wega tondu ndungirwa bara uguo rwarite ngoro utire bara ya kiroho ngirwo ruhano in fact kuri bara imwe wiguaga ukamba gwetia irio ukai irio twambe turie uhote gucirwa kuri strategies imwe itingi strategize mundu muhotu aborie nigetha strategy ya kuturia maru. Bwana asifiwe. Forgive yourself. Forgive that man. You are married in that home. Yes. You are single and now you are 46. Na unarete mwathani ndigakinya 45 dikenda mundu. Riu uraiguire we 46 guy. Andu nakoro wahe mundu Jehova. Na udina 46. Forgive yourself. No koro ririkanaga mwanake ore wakwendaga ukibehave ora uguo. Na kwenda ire youth-ini. Ukimwe ugiko oguo ukihiuria ukimute riu umwona guku akihituka na mutumia wake meet my wife and my beautiful children ukaigwa tongiruga handu. Forgive yourself. Start from here. Niho turi ndiretagwo Naomi mutumia wa Limeleki nyina wa Kilioni no ni marakuire riu ndi haha riu ndiretwo Naomi cucuwe wa Obedi kairitu karia getikirire guka nanie ni karanjiarire kana. Bwana asifiwe. You can't be a mother of kings if you're full of regrets. Yes, tigana na regrets icio anga ndu athomire wakinyire form 2 riu uragio certificate yaku ukauga ni yaheire na mwaki ndwarikirie na ni sawa githe ndwakiendire kuhika ugithura kurikia cukuru. Na by the way no ucoke cukuru umuthi tiga gutindaga hau ugituhithaga. Twenda gukwira turenda yakwa ni yaheire ti yaheire ni kurikio tarikirie. That is the past. Ono muthi no uthomere gwaku nyumba online no geke certificate utinda guku gituhenia. That is the past. Tigana na thutha ucio na kugura wari na biashara nene riu wendagia mother. It's okay. Don't live in the past. Ati mama ndari na supermarket ndendagia iratu cia Dubai riu ndwendagia iratu cia Dubai. Tigana na uhoro ucio wari wake wari wa Moabi na ni twaumire ki Moabi riu ni ndi tureyaka. Yes, we yake ohoreire ugitaga mwathani waku. Forgive yourself. Even the mistakes you made, forgive yourself. Witikire uria wikite atia Hana niguo Hana na niwe as you forgive yourself you also repent before God. Ni tondu wa maundu maria waneka. Muthuri waku ucio tararagiria uhere umuthi tha ici we uherere haha na wainuka umugeithie. Tigo ikara we murakanuna ni twaririe. Urakarite wiki igire urenda kuhura ya gatatu ungathitie na we haha na gitamba kia ngirodi. We Ngai muriona muigui smile fake na ndurariria mundu wikura mucie tuhe na mundu ucio mangai ukomaga na nguo 10 nigetha ndukamwaririe na woete kio guoko iguru ukiugaga gicigo kia mwico githiaga atia by the way kia kira twaga guoko iguru mucie hocia iguru ririko na mundu ria we nyumba mutiraraniria iguru ririko na no korathira haria turagia maru make roho athia kauga Ngai mwathani mutumia uyu wakwa na niguo akwendete nie ndanyonaga no ikura ndu mendete Ngai na matiririkanaga muthuri wao ni kiumbe kia Ngai mendete Ngai
leude waje medete gai na gene kai mutoiro baru dire so oma ti oru kwenda Jesu no mama agikorwo wendete Jesu kiama Jesu no ginya kwire wende mundu amwe na kenyumba Jesu ti moru niwe wakuheire mundu ucio ndugikorwo wendete Jesu winaga nduri njiriri no mundu ucio akwariria ukamwira akuria ni urugire tukurugaga na ndukure ndunarehe kindu acha Ngai ndahana oguo ati niki uroria ara akeino kama tia kunegena na we ni uranegena ukiina Jesu na Jesu ni nake twi kindu kimwe no we ndurenda arie wathi guikara haria metha-ini wa mukora akiona news remote na haria hangi ni kuinaga gutithiaga oguo Bwana asifiwe wambe wende mundu ucio wewe ya utaramwariria ukire guku na muthuri ucio nduramwariria ukiuma haha umwaririe ona kone ka message ukumwandikira ga guthiaga mbere mwire ni atumiro ka message hero sasa no kone urahititie uge sorry uga sorry maundu mathire Bwana asifiwe repent how ni hotuma there are no mothers of kings who have baggage from the past you can't be a mother to a king if you have baggage you have to let go the baggages achilia na no tuheragira tukera mwathani tuohere repent mothers of kings the other are mothers of kings are resilient ni more resilient they don't give up Ruth if she gave up tondu Naomi ni mathingatite wethoma na hau Ruth chapter 3 no actually Ruth chapter 2 yes okora Ruth Naomi amathingatite akimera thiei nyi ndikamuhe ciana etiguo ndikamuciara ona mugweteranga nguenda nigetha tuona turia ngurera tugatwika athuri anyu it is not logical isn't it koguo mutumio ni amathingatite okumaingata ona one njui ni meragwo ni aratao makerwa atiriri ai kai muhanaga ate mwathie ku kai muri akegu what's wrong with you Ruth ni njui ni aragiria kare ati uroka kwa mutumia guteithia nake ndona ni mukuru woka ate guku gutura guku we singo guku na nduri ginya mwana nera gucoka kwa nyuma wa bini ugateithikira kuo no ndungitwika nyina wa muthamaki angikorwo ndui kwinyitia mutumia onginya ungiwe umia mutumia anyitagia na maundu magwake o uria mgweikara push ciana icio rathomithio muthi rucio ndugacithomithia rucio nicio igokaga gukuria mamu niki urenda thingata tiga gukua ngoro urauma secondary ino ukaigira secondary akairetu ugathie junior JSS akahekara kanini ukiraga mwalimu nione huruma mwalimu nitalipa nduri kindu nitalipa ndugutura hau ino ni miaka ya kurera you must be resilient there is no mother of king okuwaga ngoro ni guthingata muthuri ucio waku ni muthingatana nake ni uwiririe auga ndagwetha mbeca ona akauga nduri ni wega by the way mwathani agoca tumia tiga kuhiwaga kuga wina mbia ekiambe hange inyu ni nyumura utathura nyuru maikara hau na no mudurume ndoe kungangana ungimonia ni ungumuthukumira Ngai ni unguthukumanga we ni unguthukumanga tiga kuhiwa kiuga ati wina handu ungikomba ha utakiri ungikiruta ku mwire wathi mahoya thi ugathingate mahoya-ini we asi tamakama reke ngwire mwire mwana waku kuma rire ingirire 4 ni mwambiririe kuga ni athi 8 itiguo
mama mana muthuri ndari kindu ngo ndari kindu igite oguo about him ambiriria guthima hoya na ni ura ndwe atumia ni monaga mundu utari kindu utarevanga ithe ndo uramwa thi kwi mwathani wire mwathani Jehova Ngai muthuri ni kumuthinga Jehova ni ndikarera ciana ndenyiki Ngai ti moru atumia okuenda Ngai ti moru sincerely speaking ukuenda ona gutari mundu uyu wenda no ambirie kuira ngoro na guti mundu uyu wenda ona gandu uguo na ni andu ona gutire mundu uyu wenda ona gutari mundu uyu wenda wambie gucunga kugena knock off uguo ya toro nginya urungie mathina mara mundu ageragira ukambie kurioneka mutwe kangi gataramenyeka ni kana kukua na gutire mundu uyu wenda ukambiriria mathina wahota kumira mathundo mangi mahana mangoma na ni ndatunda Ngai ti moru Mwathani agoco tiga gucoka kurera muthuri ucio waku Ngai ti moru be resilient thingata mahoya-ini wira Mwathani ndingikuwa nda ndere ndure mwana uyu ndihuagiriria pu ona ndoe cukuru kwao ucoke gutuika gwakinya guthie form 4 form 1 nenie nguthie ngihanga guku guo wa sako ciothe iria njui ngikovaga my sister na my mom my own mother mami nimukovage mbeca cia kutwara mwana wene cukuru mwana turageire na mundu uyu Jehova arahura uyu arahura Bwana asifiwe resilient push in prayer no tige gukua ngoro ni muthuri ucio kirakaraga ukirwaraga bitterness ndurateithika tondu mundu ucio no agukana na mataro make uguturora karite ginyari urwarite mutwe ginyari no uri kinya handu no uri na uyumitie muno uri mone kwiyumia koguo kamba muiguane ira Mwathani Jehova thondekera mundu uyu ni wakwa niwe waheire ukihe ndonete maundu mega githe tiguo ndonete mbere kuraihu no riu ndimenya gora gwathire I push in prayer ne ndanega gukua ngoro ni mundu uyu ndugituika nyina wa muthamaki angikorwo wira waku ni gukua ngoro we Bwana asifiwe push in prayer ukihoera mwana waku ahituke hoera muthuri waku one mbeca cia kumutwara cukuru tiga kuhoera mwana ahituke na ndunahoera muthuri one mbeca cia cukuru koguo rire mwana gatiga guthi mwana athie ahituka mugakora hau muri inyueri nuri mbia wendo kuigite njigeko ithe tiwe wanjeire ni urathie gwetha ni waigire kaga ni wethire mbeca no kiiga handu citagwo ndui fixed deposit fixed deposit ka utoe mwathire nake mukiiga wega muno muhonokete ta muthuri na mutumia mukiiga age convince tondu wa ngoro huthu aikwira atiriri ni nie signatory itigwa kwirire ni nie ki ni nie signatory nigetha ngaigaga na ngongagirira ria ndirenda kiga nigwe my dear ikarutwo toy we push menya muthuri waku no menya ni wa menya ndangihota kuiga mbeca utangimubanga by the way kirikano kiuga atiriri ate mutumia ngatha ni muramenya the proverb that one woman mutumia ngatha ate okagira kiroko akabanga andu ake eciragia kamugunda na agakagura mbeca ni ciao ni cia muthuri ambe amukire mbeca kuma kwe muthuri acoke acionjorithie ucio niguo wira waku koguo na kire wero nikaigo fixed deposit ugagikava na thakame ya Jesu Kristo tondu waga gugikava na thakame ya Jesu Kristo gigacomorwo rio rimwe na wendui ira ugaga ni twebangire taigire fixed deposit ikarutwo toiwe form 1 wigi ukora hanya hanyuka guku na gathua oi no kundeithia na form 1 ni ngirigana na be resilient push in prayer mwana waku anywa njohi anywa bangi tiga gukua ngoro waigua baba wakiuga ni atwarwo njera ucio ni baba wao tiwe we tiga kuma ye njera we hapana ni mwana waku push in prayer
ohata kwaga kwaria muno no ni urathingata mahoya-ini kairitu gaku kagĩa nda tiga kuhitha nda ndĩngĩhithĩka ũkũmĩhitha na no ĩrĩka atĩa na gĩkorwo nda nĩ yahithĩka mwana ndakahithĩka akambia kwamba ng'we na tondu andu ni mararia ndeto icio ri ukai na muiritu waku guku sentiruku ndekinyite okuria ukai na muge twina ngatho mwire yo nda twina ngatho ureciria ni andu othe mena twana avana kugia mwana thiko ici ni ngai mutheri airetu maratuika nginya lesbian na nduramenya ugakora muthitu ni mwe muthuri kwa mundu Jehova Ngai atuiguire tha ucio waku wina nda aronania ni nomo cokia ngatho angiona nduramenya ni mageire nda makoragwo na tupiro makoragwo na tupiusi thiini wa mibagi yao ari angi ni kuruta cokia ngatho waku wina nda tindaho kinegena ukai andu mone nigetha batige kwaria ndeto icio reke mone twoka ngatho Niwa mwarehe ngatho na mutugatĩri ũngĩkamwĩra nĩ ũrenda kũbatithio mwana githĩ ndarakĩmenya nĩ mwana ũrĩkũ githĩ ndamuonire halafu ciũria imwe nĩwe wĩrehagĩrĩra ũngĩrehe tene ũngĩcirehire tene ciũria icio ciũria imwe itirĩ mĩũrĩrie tondũ ndagĩkĩrĩ ũkara githĩ ndĩkĩrĩ kuo nda githĩ nĩragĩtinda kĩũrio nĩkĩ no rĩu rĩrĩa ũroka rĩa atĩ my daughter got a baby when what do you mean your daughter got a baby the one in the universe no way rehe rĩnda mũndũ ũrenda kũmenya eke atĩa amenyereho ni ithu aya ni twoka turario horo wa pushing kairitu kau wenda gukora rugikanegenia muthenya mwe na rugikanegenia utuku umwe rucio kiroko kere karie kagie mwana utigwo na mwana acoke cukuru karikie yes be resilient na maundu maya monagwo ni andu tigana na ndukarute nda ya mwari guo we tiga kuingiria mahe tiga kuikia magerio-ini tiga kuikira mehia ugutura gukuheraga nginya njiaro na njiarwa reke mwana aciarwo no kocio no wiki uraciarwo na ndwika ni kuri ungi reke oke it is not easy but reke oke itikira be resilient oya mwana ucio rera mwari guo no rere mwana muthenya wa mithenya mwari guo ni akoya mwana ucio wake na mathie na no ko ni na ona kuhika ni makuhika pray be resilient push in prayer hatire ithero ndungininwo ni maundu maria uratua kwira mwathani ni uramahoera no waga kumahoera ni magukunina push in prayer mwatahwo ate wikaire nyumba uguo ukiona TV ukaigua andu kaka tume idio nyumba ya fulani kwa nini hii nyumba ni yetu sasa ate huyo Mr. Francis Kamau Mwaura ndio wa huko muku my husband yes your husband alichukua loan na ndo na hii plot ate ukaigwa to ngirigika uraringika indo ciaku cio uringikite ndwarahuke ukira na ihenya urakua ugukua utige andu aku makiria ki ukira arahuka na wera mwathani nyongera hinya give me the strength I'll push for this one until Jehovah God you come ngai agugiuka maundu maya maritu monagwo ni andu Bwana asifiwe ati ni urathire uretwarite thimu-ini ya muthuri waku ugetwarithio guo gwitwarithia ni uragicemanirie na managi maria uracemanirie namo riu wi mukuo nuthu uramiuragia ki ungiona mundu akihitha thimu ndumenya ina maundu ungiona mundu ati halo umenya atire ngai tigana nayo ni ukurwara ni ugukua ukurwara hypertension haha twambirie gukusarisisa state tugigutwaraga ukue haha twambirie kurora ya Nyeri kwanyu tukimenyaga kwanyu na nduri muoyo ni wakuire haya guku nikuo kwao na wirima cindwe ni ndaraga gukua maiko ikuo kibwadie haya njigwire tha Bwana asifiwe tigana na thimu yo riria
agatiga maundu macio to ni ukumuhoera aremetigaga hau eni kwaja gakwira tandehera thimu na hura kana ke utumire nduri na credit ke igu ukamenya ni maundu ni mathirire wakihoire be resilient tiga gutinda ukimuria ngando ni ugukua we mundurume ndacenjagia tondu ni wamwira tiga acenjagia tondu ni Ngai umucenjagia. You cannot change a man needs God to change him. Na ri oigwa kwira ni ndatiga umenya ni gukuhenia maheni. Bwana asifiwe. Ngai arokuigwira that be resilient, push your things. The gata mothers of kings are pushers. Ruthu agepushi akiwa no nguthie no gutwika kairetu gaku akiruthi uikare ha Boazu ageikara ho. She pushed Naomi agepushi riu ni shoshowe wa Obedi. Hallelujah. Yeni the gata, you are a mother of a king. Mothers of kings don't give up. Mara give up when no achina cia igatwika thamakire no nginya mapushi ciana icio ciaku mono cia kurage adi na ii ni muthingate hoya thingata na menya ka kwe mwarimu ungimuteithiriria push some more. Women don't give up, mothers don't give up. Bwana asifiwe. Mudhuru waku ni arapasire niguo it can happen, and if it happens ira mwathani akwe hinya ndugutura mbirira ine ciana ici ni iguthoma not by power not by might but the spirit of the most high God. Push, be resilient. Araya gatatu, mothers of kings. Mothers of king irerwo be rejuvenated. Rejuvenated ria ngwiciragia uhoro wayo nguonaga ni uhoro wa guthakara. Being rejuvenated. Taborore neighbor mwira we mwega. You looking beautiful. Sidio umemwambia mwire nawe tiga makoro. Nwamwira. Yes, you looking beautiful. Be rejuvenated. Ti ukaigeraga haria tukamenya ithuothe ni uraire mahuti-ini tondu ni uraumirio. Mutumia niwe front office ya gwake. Niwe front office. Front office ni kuga atiriri na guku thutha gutinagio mabati itiguo kana kurugagwo ndie niki kurugagwo na guku thutha no haha mbere ungiingira iganda icio cia ahindi ukaraga kairetu. Hi, how are you? Can I help you? Have some tea? Will you take tea or coffee or a glass of water? Front office. No na kuria thutha ungiingira kandu wakana we lete wacha mchaza fanya haraka wacha ujinga na kuudhudha. But we have the front office. When you get to the tigana kou ni kiganda uria umagira andu niguo monaga gwaku. Bwana asifiwe. Umagira wi mwega gutira makania kana muraira mundu matareme we negothi na umaona Yes, maisha ni maana kou woka mbere ya andu. You are a front office. You are rejuvenated, beautiful. Uranguo igire cia magarurania ni ciagire raithi. Karatu ni 500 kana 700 ndungiaga kuria Nairobi. Ini ikira wega na ukugiikara na nguo nyinamu ndumemenyage wina mathina wanikite mathina maku ati unikiekire Ngai kautoi aturaga giago ni muthuri wake kai ario nginya andu mamenye. Bwana asifiwe. To nginya andu meke atia mamenye mathina mari uragerera. Ini uko ndungiona nyamagura kamande nako ni gathaka karugo wega ura kamande muruge kamande ini
Nigathaka by the way tikoru. No kagura kaboco kara ka green ga gucenjania rimwe na rimwe. Eni. Yes, no nyue murire ya nyama. Ona wagi ageni gwaku marugire kamande omere this is the new bean. Very nice beans. Na kamuchere. Tidoki, you are the front office, stay like one. Ikara we mokenu. Mawa ikara ona ciana ciaku ko kuna thina ni tugutoria. Cia kuri rimwe tugwikate na baba witu ni tugutoria ciana ciakwa. Yes, ukaitunyitane moko tuhoe. Mami gathie nataka kwenda hiyo trip. Trip ni pesa ngapi? 15,000. Kwani mnaenda wapi? Mombasa. Na mimi ni mimi sijaenda kwa class yetu, ni mimi sijalipa. Trip ni ugwikatia? Ni uguthie. Be rejuvenated. You are a mother of a, even you will make it. Ona wewe single mother, you will make it. Bwana asifiwe. Tika kwendagerio guo. My husband, my husband, my husband, my house. Be rejuvenated. No tigana na thurie ne matiga kwirate kana yai na kuonaga. No menya thuria atiega mutumia ari mucie na muthuri no ari uria mundu singo. By the way mnakaanga na nani? Na kuonaga na onanga ukiwa strong. Nani tigana na nie. Na wetige ku entertain ya thurie ne. Ate mundu akwira sasa akamsegera poa sana. Ekimoja mitheko we. Tiga we na twana twiri ukugaga gatatu o wiroreire oguo na muthuri wa akiniita haha na ndaramaka. Ate tondu neuga ni muhonoku ni wira waku we ati akiniita. Tika nitafanya kazi ya Bwana. Ugeciria tondu nina akiniita ati maitho ni marorete na iguru na marorete na guku. Ruona mundu agithie maitho marorete na guku, mundu aroraga andu. Koguo no arona. Yes. Na shaitani ndari akua. Uri wacemania na mbirira ya ngoma. Bwana asifiwe. Yes, we be rejuvenated as a single mother. Stay with your children. Gai niwe muthuri guo. Tika noroigwa kigo kiu. He is the father to the fatherless. He is the mother to the people without husband, both singles and widows. Bwana asifiwe. Tika na muthurie ni atene mago kurehera school fees. Mago kurehera school fees ugacoka kurira woi maithori matumia o mahana acedi we. Maithori matumia aho mundu araraga akirira akiuga mbeca aria mariaga mbeca na ndagwitaga maritwa mega by the way aria mariaga mbeca cia muthuri wakwa agaita maithori kakakakaka Ngai yakona. And God is a God of justice. Na arauga Ngai, me I'm so happy ona ugacokia ngatho. I thank the Lord. Shidwe hakuna thanking the Lord na mbeca icio ni cia muthuri wene. I want to thanking the Lord. You got thank the devil. Yes. Awatire Ngai. Be rejuvenated. Ira mwathani tora Jehova Ngai uturaga muo. Ni ndahera githi ndureheire na haria. Tutirikanaire ohere. Ni ndahera. Ciana ici ndiragire na thuri ene. Ni ndahera. Ukumania na riu ndahonoka. No makumania na riu Jehova. Nie niwe muthuri wakwa. Give me what I need. Tondu nie mwathani ndigutigira ciana ciakwa manage. Ndigutigira ciana ciakwa kirumi. Jehova Ngai ciana ciakwa itigutura ciuma go thutha. Ni maithori matumia aria mathurie mbeca ndarire. Mwathani njigwira tha gukorwo ri single mother tikuga ni mwisho wa horo na eko ni wenda kuhika hoe ni kuri Ngai oheanaga mundu athuri hoya onako wina miaka 47 ni ukuona mundu uri ogwika ni utige kuga I want a single man from where ugucemania na mundu wana korwo na mundu ena ciana etiguo
Dinauga wethe mundu wena mundu tha ici ugucemania na mundu either he is widowed, he is divorced, etigwa, or he no ati mundu wena miaka 52 na ndari ahigania na ndari mundu ati we niwe wa mbere kibia na miguu yako yote kibia. Ati I am so glad, oh my God, I prayed for, the Lord has given me what I prayed for you. Etha mundu ndagikorwo akinyite hau atari acemania na mundu no nginya korwo hena gathina kangi na we ni woguthi kucemania nako na hari ugucemania nako ndungihota kuma tondu mwake ukire king'ang'a-ini mbere ya andu othe na ringi na no gikena aria mothe maugaga ndikahika riu ni ndona muthuri utari wona mundu. Be rejuvenated. Mothers of kings are rejuvenated. Gura nguo igiri nguo ithatu ikira smile. Eni werwa tongorie githomo ko tongorie. Yes, uko tongorie werwa hujie district gaku anga ningathi kono my sister gutire yo sister athi kuona uko hujie abo hujie kicicio-ini gwaku nginya nyite kihunjio kiu wihunjirie. Be rejuvenated. You are a mother of a king. Werwa andike meneti cia girodi tiga kuririkana ati wakinyire form 2 andika meneti kaira umenye ni ukumenyana na kuu mbere no tiganira andu amarauga ati anga ndui kwandika tio marathurirwo na marari o kuona matinathurwo. Yes, hari kire kiratumire othurwo ona angikorwo ni andu maragucetire app tondu atumia girodi tiega no maguceti app ketuthuri oyo. They will set you up. Even if they set you up, turia marukwe Jehova Ngai otoraga muoyo. Umwire mwathani ni marathurire secretary na nie ndienda tuka secretary kwa mundu. Jehova nyita guoko. I will do that job with all my best of ability. Be rejuvenated. Wai wira wa Teresa makauga ati uikuiga mbeca ciana na ciaku ndu tigana nao. Ukamekagira mathabu. Watu ekachialede rugama wega. Be rejuvenated. Watu ekadikoni be rejuvenated. Ukaga na smile. No tiga gutwira ati Ngai unajua bwanangu apendagi togo waku atapendaga. Atoria tumia ara matoire mari senior deacon guku umwe hare mambiririe. They will tell you stories utare waigua. And they are still here. Kai mimi hata sitaweza. Utaweza. Acha hiyo maneno. Utaweza Ngai agigwitite utaweza muhoere muthuri ucio githe tutiarikane hara resilient thingata muhoere na uke wi mwega ona ikorwo kiro no kamba kuhoya Sunday tano roka tondu menye Sunday kiro karukagira na ngoma nigetha ndugathie tene akiuga ni ndenda gatwarie ndwe ni ugucokete kungararia muno Ngai ugagiikara thi akwe musomo ithaa rimwe na kindu na uma ndikorirwe uma wira ugacererwo ugoka elda nake ni muhiukire akona ni ndi waingira karigwo uyu nake ka twathure ndiko ni muthemba u ni ndioka district anyuta hote elda yo ndiko mienda district ya Jerusalem tucemeni hari aja ni kore ya Jerusalem mai semani haraja udakajia na ni ndiraugire andũ mathiro ndiko niero magoka gatene inye ndiko hata maundu andũ ndiko tutigoja guthura ndiko nti mataruta wira moka hinyererikai tie oda wina thina ti muthuri wina thina ni utungata urarwona uhiga. None of these people has a problem. Ni utungata waku tondu hatiho mwisho giki ni kiambiriria. Be rejuvenated. No tigae kurakara ni andu ati ukuite giro di nuthu umara ndira mwari no cio ndira mwari uthiaga wiki guku nduma-ini nduri mundu ngeria nake tondu urakarite ni andu othe. Tiga maundu macio rekia tutituraga tukuanitie. Be rejuvenated. Bwana asifiwe. Yana hinya. Be rejuvenated. Tiga kurakara.
ona ndutigo maguthuire ni ngoma wina thina na utungata wao waku ona gikorwo andu ni mararia ndeto ciaku ti oru tiga kumakua. Please stop taking offense. Tiga kurakara ni andu kai utarona ni ngoma ni awini arekera tiki ati gutire mundu mungiaria nake tondu ona andu ni makere ni ciaku mararia to nginya ikorwo ni ciaku ningi ona ngikorwo ni ciaku so what tutiareka na mwire tu agianda okay muke nake andu maarie makwario mothe rucio ndegirwo itiguo makuri haya kana nigokire ndeto githi athira nawe tinda hau urakarite kiuga andu ni maragia ciaku ukirisainaga haha cindwe ati tondu andu ni maria ciaku andu magutura maragia kanwa gatakire wira ungi kanwa ni karagia nginya ndeto gatoi urwakora mundu toro akiaria na ari toro kanwa gatire andefu karagia nginya ge toro kaduro mundu akifogotha ari toro we ukira we niki ni uraria kanwa gatire andefu karagia na mundu ari toro aiko kanwa ni karagia ge toro watira ni ana kanwa turute wira uria uraruta be rejuvenated thakara na umire wega we singo mathagura gakuo kega mageria kuga ni ciano we urakimenya ti cia thuria o watumira ni ciaku tigana nao na ndukahitio korwo ni cia thuria o tondu ikugia marima uciroreire urithia kuhura bathi ikahitukwo nayo wekira kiratu gatiga ndira tauni aya areyege mothers of kings are reborn letone rebirth reborn kana rebirth ori orienda kurita ni ati ni mutumia aciarwo ringi. You can't be ehana tere ya mbere hatukwambiririe. You can't be a mother of a king if you are still the Naomi who lived in Moab. You can't. You must overcome things. You must overcome the troubles which have been visited on you. Na reke ngwire mathina ti magwaku we wiki macio maku nimo mahana uguo magwaku kundu kungi kuri gukwirirwo kuri orairi akihurwo etiguo kuri ungi ni wathukumaga gwake na muthuri ikaraga nyumba kuri ungi ni singo ararigwo ria gwika kuri ungi urahingeirwo nyumba mathina ni mamithemba maingi. Yes wahota megwaku no gutire mundu tungitua kuheana mundu gathina gake gutire mundu tari na kaundu gake etiguo tungirotwarira-ini ati Jesu nioneka haria ui raini icio cingithira na gutire mundu ungiona kiinuka gutire mundu aina ibataro ya kucemania na Jesu. So all of us need to be reborn. We need to forget Moab. We need to forget the shame of Moab. We need to be reborn. Mothers of kings, they overcome. They are overcomers. You can't be a mother of a king if you still refer to yourself as Ruth of Cleon. No, it is not Ruth of Cleon. It is Ruth of Boaz, mother of Obed. Simple. Yes. The Lord has visited me. Yeni taraira thimo tiga gutara maimwo. Taraira thimo. That is how to be reborn. Shokeria Ngai ngatho wina mwana kuri utari. There is somebody who is barren. Wina kimwana giaku kirakugia gikuraragio tari toro gikinywa bangi. Shokia ngatho wina mundu wa gukugia kuri utari. Urauga na rekoro wadehera ucio ndimuonage haha. Kuri mutumia urauga na rekoro ndina mbirira ya mwana wakwa nyone kari akuire. Uraigwa mahota macio ugakira. Mahoe magutuma wigue Ngai mwathani ni ndahera. Mutumia akauga na rekoro kwibirira ya mwana wakwa nyonage ni ndaciarite. Waririkana uguo ciana ciaku ukaigua ni thengio. Ni thengio ni njuguna ucio itamenyaga kuri ari ni thengio. Ni thengio ni Ngai ndugara gathire Katari na gatinjaragiria ni thengio Ngai. Kari okuo na ni kandigeire kana ni thengio. Ugacokia ngatho. Because you are blessed. Somebody else is in a worse situation than you. Be reborn. Tigana na maundu maria mahitukire rora mbere. Tua matua. I am a mother of a king. Ditaraga maimwo, daraga maheo. Gacokia ngatho. Be a mother of a king. Bwana asifiwe.
Ngai arokuiguira tha na gutungate na gwike wega. Be a mother of, even in waiting. Mwana ucio arakugia urakuraria tari toro ni tondu ari ho. Etiguo. Ni tondu ari ho. Ucio eho. Muthuri ucio ni tondu we nake. We uratigirwo we mutumia wa ndigwa. Kuri mundu wahikirio mauma anja oguo muthuri agekua ndari kindu atigairwo ndatigairwo ki we wina ciana na wina plot na wina estate na wina maundu mara muthuri gwa ragutigaire ona angikoro gutire mundu ngenda kurus muthuri cokia ngatho tara maheo tigana na maimwo. Be reborn. Mothers of king, they do not count where they have come from, they count where they are going. Ningi mena Ngai riu ndi wa Jesu ndi wake kuna Ngai ndakundiganiria. Be reborn. Bwana asifiwe. Okoro we sigo mathano ndakuhikana ni urahenio ni mundu tigana na hau we move soga tukisonga. Okoro ni urateirwo soga. Okoro we sigo na ni urateirwo soga ta ucio Ngai ni agukuhe onge we tungata kwa Ngai. Ni wiciragia horo wa Rebeka by the way. Rebeka ni mwarikana wa Rebeka. Rebeka ni mutumia wao wa Isaka. Rebeka umenye maikaraga jangwani. Koguo Marebeka haria onagira kamwana kangimuria hai sasa gutiari aikarete uguo ehokete Jehova. We no wira akuvuvaga gikufaga Rebeka ni mwarikana Rebeka onire mundu roka jangwani akimwereke ngwikirire barathi ki chitagwo atia ngamira mai akiruta wira atari na assurance ati kuri kundu agateithika. She got a husband out of that. We urenda muthuri ira mwathani Jehova ni ndi haha nguruta wira gwaku na ngoro emwe mwathani ukandehera mundu haha ndikuririkana kuria gwethe ndanateo ndikuririkana kou. I am looking forward. I am reborn. Be reborn. Bwana asifiwe. Mwambia neighbor sahau yaliyopita. Sahau. Be reborn. We are mothers of kings. Ruth is a good example. Dore hado to akiuga me I am the former wife of Cleon. No. And I was barren and I had been widowed. No. Now I am the wife of Boaz and the mother of Obed. Simple. My past is my past. Bwana asifiwe. Oko watu ekire divorce te uniona na mundu rakwenda rugama no tigane na andu maugire ngado bora ni muiguanite na Ngai na ni muiguanite na ciana iria we nacio. Bwana asifiwe. We urenda kuhika urahika ni mundu divorced na we na ciana na ciana abo menye kana ciana cianyu cie sawa tondu hau niho bara yukagira. Mwathani agocwo. Be reborn. Hallelujah. Finally ara ya mwisho turikie mothers of kings. Eragwo restoration. Be restored. Restoration. Hallelujah. Na njira nguhe ngwire atiriri Ngai ti mũru. Ngai ti ki maundu maria mothe wana ruhusu waikara gwake no agugucokereria. Ngai ti mũru. Agikorwo Ngai ni aririkanire Ruthu na akiririkana Naomi ona ni agukuririkana. Be restored. Yes. No koni uragera marito but Ngai arokwaraura. We tungata. Tungata kutangeithirie neighbor high five mwere tungata kwa Ngai we. Tungata. Tungata. You will be restored. Kire giothe otete turathoma na Ruthu na Naomi ati andu aya they had lost all hope. Ruthu Naomi muthuri ni akua ciana ni ciakua acoka atari kindu but she was restored. Why? She still believed in God. We thingata Ngai. Ngai niwe mucokaniriria ni aramenya mari oragerera. Thingata Ngai. Rugama kwa Ngai ni uguciara thamaki. Kugate nduri na utha ici ni uguciara ni ukugia biashara nene. Supermarket yaku ni raitikire ambiriria hau kioski. We thingata Ngai. Ngai ni agugutwara ni urarusire wira riu urokire biashara ine thingata
Nikurito, but you will be a mother of a king. You will be restored. Gaiti moru. Magaiti moru. Ati uture gwake, uriraga, uitaga maithori, acoke agagutiga. No. Nie de wa mwena waku ga Ngai ni okaga. Ngai ni okaga to ndanamuona, nginya gwakwa ndanamuona, nginya muturire-ini wakwa ndanamuona. Of course rimwe ningeragira matiha, no matiha macio ndiragera nigetha ngimare, githe tiguo. Kirekano kiwa count it all joy when you fall in various temptation and trials. Ni tondu it builds character. Character is what God wants. Ngai arenda ngimare, na nigetha ngimare no nginya ngerere maundu ma kuthumbura, nigetha ngie na hinya no nginya ngerere mundu wa kungia, nigetha ngerere mundu wa wira wa guthumbura. Ngai arenda gage na character. Kwina bosi wa kungia, aragia niki nigetha nie mukristiano ngie na ki character. Be restored. You are a mother of king. Even if you are not today, you will become. Bwana asifiwe. You will be restored. Yeni etikia Ngai utigane na thina mutumia uyu, wihoke Mwathani rugendo-ini, no menye na mumenye Ngai no ariuka. Augaga otoria thini wa ibuku kiugo githini wa Hosea 6 kiugaga ati Ngai ni mwihokeku gukira kwihokeka gwa kiroko. He is so faithful, more than the coming of the dawn. Yet we know ona tungikoro tutari muoyo no gugakia. Ithuĩ na tũtingĩhokwo gũkorwo kuo, no kĩroko no nginya gĩgeka atĩa gĩgakorwo ho. That is how faithful is. Ati nĩ mwĩhokeku gũkĩra gũka gwa kĩroko. Angĩkorwo nĩũĩ rũciũ nĩ gũgakĩa, ona na no gũgakĩa na mama no gũgakĩa. Angĩkorwo nĩ twĩhokaga rũciũ nĩ gũgakĩa, nĩ twĩhoke Ngai. You will be restored. Maũndũ macio ũreterera no marĩka atĩa? No mariuka. Wihe hinya, no gie na hinya. Na mundu kumenya Ngai ni aroka ni ta mwetereri. Uri weterera bathi, mwetereri wa bathi ndamakaga. Arakimenya ithano iguka itiguo. Atiriri mutungatiri anjirire atiriri. Ni anjukire. Anjirire ati ni ndiramenya mutungatiri ndangijira ni aroka. Acoke age gwika atia. So she had hope that she knew ona angikorwo ni gucererwo no ndika atia. No ndioka. Oguo nikuguo ndauma na kimako. Yes, ni agukionaga mathaa ni mathiete, no hari kwagaga atauma nakuo. Ni uranyita mundu wetereire Ngai ndagagaga, tondu ni etereire Ngai. Na tondu ni tukwaragia na mutungatiri na ndamwira no ndiroka na ningumwandikire message ri oguo niguo Ngai ahana. Ndagaga ni atwiraga ni ndiroka, agakuhe kaugo na hau ukagia na hinya. Gia na hinya thie kwi Mwathani umwire ni ngwenda kumenya ka Ngai no uroka, ukaigua kwira kiugo, ukagia na hinya. Ona utari urona Ngai uyu ni uyu ni arika atia. Be restored. You are mother of a king. Ngoro yaku irogia hinya. Ona gikorwo nduri urona thamaki umuthi no urimona. You will still become a mother of a king. Hallelujah. Ngia na hinya. Umiriria ngoro. Bwana asifiwe. Kairitu kau gaku geta gota kairitu kau gaku kara wareheirwo ni muruguo. Kanyambu. Kanyambu kau karegete kugia mwana. Githe turakona. Atida akuga githiururuka. I can't get babies now. I'm in school. Tida aku uguo kagithiuruka uga kagauturwo nako. Tiwe wera woragio hikanie. Muruguo niwe wahikanirie githe tiguo. Kanyambu ni kendwo ni kahoerwo. Ithu tirikanire hara be resilient. Push. Kanyambu ka njoroge waku nigeke atia. Nikahoerwo kau niko rareheirwo na watinda ukinegena kanyambu nigakwehera na muruguo ugathia kwa mutungatiri ndiraga mutungatiri kawira mutungatiri hoera. In fact jigira guoko ha tondu jigira guoko ha kama uni aregire kuhikania ta jigira guoko ha uhoere ni ona wenda ndurie maru na wenda ngwe furati guko na niwe waingatire kanyambu gaka maue. Warehero kanyambu through Beria. Be resilient. There is a God of restoration. Muthenya wa menya kanyambu ucio ukamwona hae na gitamba kia murumiriri ucio. Yes. Be encouraged. You will be restored. Ngai ti mũru. Tanjĩra nĩ ibarĩta rĩngĩ Ngai ti mũru. Ngai ti mũru atumia.
koguo uri ti kuo gutura ndugukwira mukuru. Bwana asifiwe. Mandugukwira mukuru Ngai atakire muhuru atarakurora uguo atekauga reke nyone gagikua aca Ngai tigwa hana muthuri ucio waku we rugamia njira kirikano kuga atiriri na inyua tumia turirai Ngai ni tondu ciiko cianyu cie ta njira mutumia ucio hana taina muthuri cie ta mwire ciiko ti ciugo neke ciiko cianyu ni igatuma magaruruke twi hamwe koguo nyihie ciugo wongerere ciiko ndio kamera nitakusema kwa mchungaji wewe haiwezi haitaweza we museme na huku juu sema yeye kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ciiko na ciiko ni cia maundu maingi nginya uri endaga muthuri ucio ciiko tie kugaga maundu mamwe ndwikaga wega no hindi ciothe koragwo kihoya ciiko koragwo fasting ciiko ciaku umenye muthuri ucio ti muhonoku oko ti muhonoku koguo we ndoyo horo wa mahoya oko wina muthuri nyumba na ndoyo horo wa fasting na ndumwirite tigana na fasting cio tuko we Bwana asifiwe sana. Eka fasting 6 to 6 yeni gate twe mahoya mwina unadali waho andu amwirite okiajia haya Ngai mimi niko maombi gani Bwana asifiwe. We ndoe mahoya kihunjio giake ni hau ate kihunjio kingi uko ule atindaga kihunjio kihoyaga yes Lord yes we ni wohoyaga mahoya make na kihunjio giake ni hau hari we ndahone ahonagira hau koguo warikia kuhoya ugoka ukamenya wina wira ungi haha. Bwana asifiwe sana. Twi hamwe ini yes Ngai aroguteithia Ngai aguteithie nigetha mundu ucio aikare ona keri restored thingata Ngai tigana na maundu makuga Ngai ciothe we mahoya-ini we tuliambiwa na mchungaji tiga kuingiriria mutungatiri maundu ma gwaku nyumba tuliambiwa na mchungaji tunaomba maombi gani kama bwana wako hayuko hayo maombi inaishaga 6 kama hajui maombi inaisha 6 juu yeye hajui mambo ya maombi oko ni unafatara kuhinga thiko mathaa 72 umagara weherere hari ari tondu ungimwira ni ndureka mahoya mandu we oe mahoya ni hau niho mahoya make mari hau. Sex to him is therapy. Yes, hau niho ahonagira hau niho atiga kurio ni mutwe hau niho ahonaga ni undu wa ndiru irathire uru akonwo mbeca oka kuhonera hau timu yao ya mubira yahotwo oka kuhonera hau. Ucoke uge kuga mahoya-ini mariku mange tiga maya nimo mahoya we Mwathani agoco muthuri amenyererwo we wina muthuri menyera ki muthuri we utari oko ni urenda ira Jehova akuhe no tigane na wene tondu wene agukurehera poison gwaku maithori maria mariragwo ni mutumia wa mundu ucio maguka gukunina hamwe na indo ciaku. Bwana asifiwe. Muthuri arorwo muthuri ni endaga kureheo irio wega akarugirwo irio okire endaga ukamurugira wainuka rire wikuo ukamusavu tikumuneanaga muiritu muthuri ndaneagwo muiritu akumuhe ai we na muiritu atindaga gwaku nyumba atherete gikuha kitende na thavuni waku akihakaga tumaguta twaku acoke arehere muthuri waku irio na tukuo scanty nginya irio uria turi utangikira na we nduri kuo we biashara hari okiendia cia muico gora inyinuke thainya cio tuko inukira muthuri guo we kuri maundu me batagukira maria mangi thie mucie ukamukore umuhe gia kuria okoro no uhote muthenya uria utakuhota ni sawa tigaga wa mubanga ukaira muiritu igira muthuri ha irio ni akwikirira. Yes inoti kuhuragira su tekene ithe wa mwaura gia kuria we buroti
urikora ekereirwo irio na ekererwo ingi na ingi koguo ugu ekereirwo uragie kae gwathire atia muthuri ndagwatagio ngwatio muthuri ni wao ni waku bedroom yaku ni yaku mwiri tu wera tida na guku gwagicuthiriria rungu kitanda giaku agika atia bedroom yaku kai igana atia kari futi cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 8 by 8 ni ukura mune kwihurira kuikia mo purugu tugiremwo niki mwitu akwere kwera reka kou atida kirona kicicio giaku akigeragia nguo ciaku ndakira uguo nigetha munjurie kiuria reke twambe tuhoe ndarikia twarikanira mothers of kings no anyita twarikanira ara ya mbere repent hera kwa Ngai no here gwaku wirekere wiyohere ya kere twarikanira resilient yes don't give up mothers of kings never ever give up twarikanira rejuvenate a woman is the front office ya gwake uria uikaraga niguo andu meciragia gwaku kuhana koguo reke maundu mana gukuthoma ikareke na thutha we thakara ikira smile no ugikuria smile is free uratukuo twiri tuthaka twa magarurira ukaumagara oguo andu makona hi mutumia ucio ri nio ikwibanga ni mutumia ucio ni murore muthuri wake ni yes we menyerere be rejuvenated githe tiguo yacoka twarikana be reborn etiguo rebirth riganirwo ni Mara no riganirwo ni Moabu no riganirwo ni Elimeleki ni akuire uriganirwo ni Kilioni riu we Naomi shoshoe wa Obedi hallelujah ni be reborn no korwo ndurakinyira muthamaki waku nwago na hau niho tauga restored ati ono korwo ndurakinya Ngai timoru kuri orathi no ugwika atia we nyina wa muthamaki ikarata nyina wa muthamaki ono korwo ndari aroka no aguka we nyina wa muthamaki ono korwo imona ciaku no bagi Ngai ni igukinyanira Ngai ni agucitungata ndi nyina wa muthamaki ndugatuka cia kwenyuaga bagi go ciakwa ni athamaki they are ni athamaki in waiting in the mighty name of Jesus ona tuire tutwakwa ni athamaki in waiting thini wa ritwa ria Jesu ndukanetikire gutuika sisi na failure you are a mother of a king korwo Ruthu na Naomi ni matukire sisi na failure tutingiratho mohoro wao matingirira inejine ya Jesu imagine uria Ngai ari mwega we do not know your future uragikua ngoro uye atia you are a mother of a king Bwana asifiwe na hau twauga muthuri aro uria wina muthuri arorwo uhoro wa gukorwo we fasting thikinde ciothe nduri fasting hinde ciothe uko ati ukirwaraga ukiugaga we unaumwa na mgongo ikiuma kuna dawa una dawa actually na muthuri ucio waku ni mwega muno kumira ebu finya hapa kuna uma chochora na twarekana sex is medicinal mathina mamwe maria wina mo haha urakarira andu haha uturokariria andu haha ni stress wina cio tondu ndwara wiciragia ni muthuri waku urateithika nawe ni urateithika urabatara guteithika uikarite haha nunete we murwaru na we na mundu nyumba na we murwaru niki we Bwana asifiwe sana in the name of the Father the Son and the Holy Spirit nitwagutia mwathani mwega nitwakwambara ni tondu watumia ya Ngai metereire Jehova o kuria nyuma njuke mwathani Ngai nigetha twaranirie tukenanire twirane we are mothers of kings na titheru mwathani we want to be those mothers of kings mwathani ciana citu irotwika thamaki athuri aitu marotwika thamaki Ngai tuiritu tuhikite gwitu turotwika thamaki anakere mahikanitie gwitu marotwika thamaki Jehova Ngai our mothers in law marotwika thamaki
Jehova Ngai biashara citu irotherema ta biashara cia thamaki kuria twandikitwo mawira turo receive promotion like kings, my father. Turoigia positions cia thamaki thiini wa ritwa ria Jesu. Position ine citu cia kanitha, we want to be kings, my father. We are mothers of kings. Haria tuhetwo wira ni tukuruta wega ta thamaki because we are mothers of kings. We learn from Naomi, we learn from Ruth. Uria mwathani wa marathimire, we are waiting. Nitwetereire restoration yaku. O haria tukinyite, we are waiting. Father, we surrender ourselves to you. Ukotutuge no tutugate. In Jesus Christ's name, we pray and we give thanks. Amen, amen. God bless you.